muini wega tu bururi-ini wa Kenya uria uikaine kuina nyimbo cia kigoco na no mwendia wa migunda Grace Mwai riu ni aremetwo kuhitha gikeno giake eyumiritie kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria na kuga he undu Ngai amwikire. Grace Mwai twamuonaga TV-ini arafu agicoka akiuma na riu ni ugite ni gucoka TV-ini. Itanamba gukumenyithia kuria Grace Mwai alionekanaga riu no ngurie na gitio utuike wa gusubscribe, like, comment na ndukariganirwo kuhinya ka notification bell ugakoragwo we wa mbere kwamukira mwago wa mugikuyu. Grace Mwai muini wa nyimbo cia kigoco riu ni egucokereria TV-ini kuria Grace Mwai alionekanaga ni Gicicio TV kimuri gia bururi na Grace Mwai agithie na mbere kuga augite Ngai ni amucokeirie kiria giothe ateire kuma auma TV-ini. Grace Mwai akoria mafansi ake makorwo makinyitanira gicunjĩ-inĩ kiria arirehaga kuria Gicicio TV guku ni gwa Africana CN mwago wa